ithu acio nĩ twakinya kirerebe gĩa kana. Karibu sana. Njĩtagwo Francis Gachuri. Njihoke nĩ ũkoretwo na kiumia kĩega na maũndũ nĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria atongoria marĩ gũkũ tũmorie maraiga atĩa, na rĩu ndĩrigwo kwĩna mendekithia ma gũcenjia gatiba maingĩ kũrĩ arĩa maraiga ongeza mzigo, angĩ makauga punguza, angĩ matiramenya nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tũkũgeria kwarĩrĩria ndereti ĩyo ya atĩrĩrĩ, gatiba nĩ ĩgũcenjio kana ndĩgũcenjio, na yacenjio ĩgũcenjio ha na nĩkĩ. Maũndũ mamwe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na atongoria marĩ gũkũ ndĩma introduce haraka nĩgetha tũrike ndereti-inĩ. Speaker wa County Assembly ya Nairobi Beatrice Elachi, karibu sana. Na ndimenya aka tugwite speaker kana tugwite uria wari speaker, ni ugutethereria hau kidogo. Riu ona ndioi tondu ndirio speaker riu we no kumenya uria ukunjita. Karibu sana. Asante sana. Ona waki ndego ajiro ari goko, karibu goko na ni ndatumwo na ngeithi nyingi muno, especially kinyira andu bangi kuyuru kurunya muno ni mweshimiwa witagwa Icung'wa ari okore kundu gwitagwa Tennessee ajira ti muthi ni athire kona mundu etagwa Dolly Parton koguo andu akikuyi mathurire mweshimiwa wao athia gya kona ge nyimbo cia makinyirwo na rwega muno. Riu kiria weka ni kuigira weigira haro tondu wona Kimani acoka Kimani wa andu akamba kuruga igenda gutumite ngei Kimani wa andu tondu kuratuika atiriri ati Kenya ni moi uria andu menda kuthikona uria andu mainaga muno na matongoretio ni chairman wa budget thiini wa parliament. Eke ni agoka ni tugaciro icio. Itongalaga karibu sana. Asante sana na ndina ngeithi ndatumitwo kahinda kuma kuria matũra-inĩ mwarimu wa principal wa kuria cukuru gwetwo Nyeri High wetagwo Mr. Maina. Okay. Na wiki ĩno ndĩrarĩ kuria matũra-inĩ na ndĩrakĩhĩtũkĩra kwa mheshimiwa kijana Ndindi Nyoro. Na ndĩrakĩona barabara-inĩ ndĩronire ĩkĩrĩte ibaũ nyingĩ na ona okara mundu ndarona rimwe niki kibao kiugite ni arona ritwa riake uitakiwe kana ibaũ ni kuri wira arutite kana no ritwa riake arekira and apparently ndiraiguire mundu akiuga ati ona ibaũ icio rimwe cina mbeca cirite mbeca nyingĩ gukira project icio aranjoro wacio no akirutite wira hau nduru karibu sana gwikira ibaũ ego waingira ugo na waikirio. Thank you muno Gachuri na ni ndakena muno ni gucoka Kirĩrĩmbĩ na nĩ ndarehe ngo nyingĩ muno kuma matura matiganĩte ma Kiharu. No ũmũthĩ ndarĩkia maũndũ ma kanitha nĩ ngĩthire gũcerera my father in law etagwo Mr. Kimani wa Fasha na akĩnjĩra ndehe ngo ciake na nĩ ndagĩcikinyia na twagĩa na ndereti nene muno ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gatiba na nĩ ngwenda kũiga maũndũ mamwe raini. Nĩ twaria na mheshimiwa Kimani Icung'wa na uma ũhoro nĩ atĩ ũyũ na ndarĩ namba yake ĩrĩa arahũthĩra mathaa-inĩ maya na mheshimiwa Kimani Icung'wa arĩ wĩra-inĩ wa andũ a Gĩkũyũ koguo agĩkorwo kũrĩa Icung'wa ene ũkorwo nĩ agũgĩtwĩra nake mũndũ gwĩtwo Gĩtonga ona wakorwo mũndũ wa ODM ũrĩa warĩ wa ODM tene nĩ wega ũgetĩkagĩra rĩrĩa wĩra wĩ mũrute ũkĩhetũka kwanyu ũgĩthiĩ kũrĩa ũkĩhetũkĩra Kĩharu ũgĩthiĩ kũrĩa kwanyu nĩ njũĩ nĩ ũronire bara cia kũrĩa Kĩmathi Kĩgetũ-inĩ o handũ wahetũka no kĩbaũ na ibaũ ũcio twĩkĩraga tondũ nĩ watho nĩ tondũ rĩrĩa kwagĩire devolution Gachuri wĩra mũingĩ tũrutaga no ũrutagwo nĩ county governments. Rĩu ũngĩaga kuonania wĩra ũcio nĩ waku rĩrĩa auditor aga kĩbaũ ndamenyaga kana wamũtwara bara-inĩ njũru cia mũndũ ũngĩ kana wamũona irathi renovatĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩkĩo kaingĩ andũ monaga na mũtigatũkuage ũru rĩrĩa tarĩu CDF yagũra mbathi ya thukuru tenge tũragũrĩra thukuru wa Vithuramji secondary wĩkĩre mbica yaku aca ndũgekĩre mbica maũndũ macio maingĩ ti mega no nĩ wega wandĩka marĩtwa maya mothe tondũ mbeca ici ciaku nĩ cia mũingĩ rĩtwa CDF ti Ndindi Nyoro nĩ wandĩkaga funded by CDF Kiharu rĩrĩa waka bara nĩ Kera na nĩ niĩ patron na ũgakĩandĩka bara ĩno nĩ ya Kera nĩguo rĩrĩa auditor agoka ndagetha na toci wĩra ũrĩa project nĩ kuga atĩrĩrĩ andu marathi makaruta wĩra na mbeca citũ cia thirikari mundu agacoka politician ta mheshimiwa Ndindi Nyoro na ũngĩ wa kũrĩa embwetagwa Nganyaga ageciragia mbeca icio nĩ ciake ageciragia ati nitwagĩrĩirwo nĩ gũka kũmũkũngũĩra na kũmũkenerera na nĩ mbeca citũ arutĩrĩte wĩra athondeka project alalibo project icio as if the project belongs to him na nĩ ũramerire thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwa punchline na ndiũĩ kana mheshimiwa nĩ aroraga news wega nĩũkwenda ũmũtũmĩre punchline tondũ punchline icio kĩna very nice analysis na niragire kwira Kenya nĩ ciatiriri tiga iku worship mundu ta mheshimiwa Ndindi Nyoro ri araka barabara kugwa gutie favor mwikite it is our right for you to do the roads na ndiretekania na wakiri na ti wega ninge kuri andu nyonaga wikirite taru agura bathi ikaihura mbica yaku macio ndingĩenda muno tuthie karaini kau
no ningĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa accountability rĩrĩa mũndũ athurwo Orio patron Gachuri Kĩ watho patron thĩinĩ wa CDF Reke tume hau tondũ ndikwenda tũikare mũno. yendaga kwaria point iria ndĩ nacio citakũrũganĩrĩra Gachuri rĩrĩa mũndũ athurwo gĩta gĩkĩ ndĩ MP wa Kĩharũ nĩ ũkũmenya ũngĩthiĩ matũũra-inĩ nĩ kũrĩ kanũ ũcio nĩ ũigua andũ makiuga ng'ania nĩ twamũthurire tũtionaga wĩra wake no kaingĩ wĩra ũrĩa ũraruta waga kuonania kana waga kuoneka nĩwe ũraũruta nĩ gũkĩgĩa ene na ti ũru rĩrĩa Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta arathiĩ kũraunchi bara araunchaga no yakona ĩtaraunchĩtwo no araunchaga tondũ party ya public participation ĩkaga gũcemania na raia nĩ party onayo ĩ bata thĩinĩ wa mĩrandi ũrĩa ũreka wa mbere andũ makamenya nĩwe tondũ wathurirwo ũrute wĩra ũcio no mũno wa kerĩ nĩ ũkũmenya nĩ tũtũmagĩrwo auditors kaingĩ na no ũkorwo county government ya Kiambu for example nĩ yaka thukuru ĩno na mũndũ ũngĩ mũmbunge waku athiĩ kĩrĩa kĩbao gĩake rĩu auditor agĩthiĩ nĩ endaga kuona clearly wĩra ũyũ umĩte bandi-inĩ no wamenyire rĩtwa rĩaku rĩandĩkĩtwo no wamenyire rĩtwa rĩaku gwĩkĩra mbica ciake no wamenyire auditor no wamenyire rĩtwa rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku Haya, reke nyume hau. warĩkia kũgamba nĩ tũkwaria Reke nyume hau direct-inĩ yo. President ndekaraga vao ndauga launching na mũthikagĩrĩrie na a launch ukuona once either ndagwĩkĩra rĩtwa rĩake no nĩ ekũ launch bara no nyende rĩrĩ ithuothe going forward ta Mheshimiwa nĩ andũ othe nĩ moe Mheshimiwa wa Kĩharũ thaa ici no Mheshimiwa koguo any project eka kana wĩkĩre rũbao kana ndũwĩkĩre nĩ mekũmenya nĩwe wĩkĩra nĩ ũndũ wake audit books ciake rĩ nĩ cikuonania koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ auditor general ona athi kuona bara rĩ no mũhaka anjie na mabuku angĩona ena tashwishi nĩguo egũthiĩ arore bara no angĩmenya maũndũ nĩ marathiĩ wega rĩ thĩna wanyu nĩ kwaga gũthikĩrĩria korwo nĩ mũgũthikagĩrĩria nĩ mũngĩamenya tutiroranwo mũno kĩmĩario no nĩ mũgũthikagĩrĩria nĩ mũngĩamenya tutiroranwo mũno na ningĩ cirĩ na issues kegeto-inĩ ũguo haha hagakonya rĩ ona jina rĩtwa rĩnene rĩa Ndindi Nyoro gũkĩra Rĩu rĩ kĩrĩa ndona tweka rĩ kĩrĩa ndona tweka nĩ ta twa introduce discussion nĩ tũrĩaria haha tũria atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ irutagwo rĩ irutaga wĩra ũrĩkũ na nĩ ciao he kanda ya kũrĩa gwitũ mũgumo wĩtagwo Michael Mwaura aranjĩrire atĩrĩrĩ ira atĩ mũndũ mũtongoria a launch project na mbica nene rĩ nĩ ta mũndũ gũthiĩ ATM akaruta mbeca ciake akaunti-inĩ yake agacoka akehũrĩra rũhĩa ndona mũndũ ũcio na point mũno reke rĩu tũcoke ndireti-inĩ na kiumia gĩkĩ twanina nĩ ndĩronire building bridges initiative ĩrĩa ĩtongoretio nĩ senator wa Garissa Yusuf Haji nĩ mararĩkirie wĩra wao wa kuoya mawoni na andũ aingĩ nĩ maratwarĩte andũ kĩũmbe ngurubu na mendekithia mao rĩu nĩmo megũkorwo makĩrorwo nayo punguza mzigo rĩ matirakĩrutire bili yao na ĩrahĩtũkio nĩ IEBC rĩu mendekithia makĩrĩ ho na Akenya nĩo megũkorwo makĩũrio mekwenda ũũ kana ũũ Beatrice Elachi ndĩrakuonire kũrĩa na timu ya Embrace mũgemete o wega na mũraruta mendekithia maingĩ ndio mendekithia mau manyu ũramona na njĩra ĩrĩkũ wa mbere ta atumia turauga constitution ya 2010 ina proposals nyingĩ mũno ciarĩ gain cia women na tũtingĩenda tuone ningĩ nĩ twanjia process magoka kũruta indo cia atumia na cia youth na cia people with disability atĩ tondũ rĩu nĩ tũrathondeka katiba nĩkĩo ithuĩ atumia tũrarĩ very strong wa mbere kuga ta ithuĩ no twende kuona yes mawoni tondũ Kenyans no mararuta mawoni onao na no mũhaka ũthikĩrĩrie tondũ process ya political ĩkoragwo give and take na ithuĩ ta atumia tũrauga wa mbere mathĩna maya mothe twanona Kenya na twathaka no bado tũkũmona tondũ arũme matirenda kũiguana atĩ no mũthiĩ kĩharo warĩkia gũthurwo kana ti arũme nĩ Kenyans yenyewe ũkonaga Kenyans twagania bũrũri nĩ ũndũ wa ũndũ tũngĩ solve kahora na Kenya ĩthiĩ na mbere koguo nĩkĩo ũrona tũkiuga mũngĩciria mũkorwo na expanded presidency atumia no mũhaka tũkorwo ho tũtirĩ na thĩna no mũngĩciria tũcokerere wa mbere tũra support presidential system tũtira support parliamentary system na ngugo na njĩre rũrĩrĩ
parliamentary system nĩ njega mũno no nĩ njega na andũ aya na andũ aitũ aya a mĩbugo ĩkoragwo a better system mwena wao tondũ mũndũ mũnini no eke atĩa no oke na athurwo kana ite nyingĩ nĩ cigũthiĩ mwena wao. By the way ĩno nĩ politics na nĩ interest ya mũndũ koguo haha tũtirarĩrĩria atĩ njoke ngũkenie. No, in politics ti gũkenia. In politics ororaga interest ya rũrĩrĩ. Okay. Interest ya rũrĩrĩ thaa ici no stikire na presidential system nigetha we ukona iti ici muonaga atirire gitonga na atigete atendauga ũguo tigete gĩa president. No, iti ici cia parliamentary wa mbere acio makianjia parliamentary system megũkorwo na iti 71 inyo mũkianjia magĩrĩirwo mwĩciragia ũguo. Okay. He kaũndũ ndaigua Beatrice ahutia na ndonire andũ kiumia kĩu kĩtũrathirire andũ Twitter-inĩ makiuga atĩrĩrĩ ũingĩ ũyũ ũtũteithagia naki quote and quote. Na kiu nĩ kĩũria very legitimate tondũ tũngĩkĩrora kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ twakĩgire wĩyathi rĩ ũingĩ witũ ũgĩtũmĩte tũkorwo na atongoria atatũ, president atatũ, na ndigwĩciria nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna ma president atĩ thĩna witũ nĩ biũ nĩ ũthirĩte gũkĩra mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri. And as much as nĩ twĩkĩirwo maũndũ marĩa maingĩ gũkĩra mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri rĩ, but still mathĩna maitũ matirĩ mekate matirĩ mathira, tũrĩ ona thĩna mũingĩ mũno makĩria na ũingĩ tũkaga tũkahenio atĩ nĩ tũrekĩrwo maũndũ whereas nĩ tũndũ tũnini mũno tũrekĩrwo, no tondũ nĩ tũrona gwitũ gũgĩkwo tũmaũndũ tũingaingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ tũgatuĩka compromise, tũgatuĩka complacent, whereas ko nĩ tũtige gwĩciria toguo mũhecimu arauga tũtige gwĩciria ũhoro wa rũrĩrĩ biũ, twĩcirie ũhoro wa bũrũri in general, tũtige gũtuĩka ta tũratharana tũikare thĩ tuge atĩ ũkaiha tũcire, tũtigacire atĩ ithuĩ ta nyũmba ya mũmbi, tũcire atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ hamwe na gũtirĩ mũndũ wacucire gũciarwo Kenya, ithuĩ othe we are here by default, we are here by right. Tũgĩke atĩrĩrĩ tũmenye atĩrĩrĩ handũ ha tũgĩe na mũkorokori tũcire tuikare thĩ nĩgetha tũkĩyo mwena ũyũ rĩ tũkahota kũrũa mbara ĩmwe, no rĩu rĩ ithuĩ tũkiraga tondũ ithuĩ nĩ tũrenda nĩ tũgoka tũkahenio tũrĩ aingĩ, tũgoka tũkerwo atĩ nĩ ithuĩ tũrathana, tũkĩyo rĩ tũkona tũtirĩmenya tũthiaga na mbere kũgitĩra ici. That is the reason why even after 45 years 55 now you are going to almost 60 years of independence, feel bũrũri ũyũ witũ tũrĩ na thĩna na tũrathiĩ tũthĩnĩte. We are not doing any better. Didi Gacũrĩ nĩ ũkũrĩtie speaker kĩũria kĩega mũno tondũ nĩ ndĩronire atumia mũno embrace arĩa hĩndĩ ĩngĩ merega gũthiĩ kũrĩa Gĩthumo makĩĩta daughters of Raila. Ino mama maregire gũthiĩ nĩkĩ? Raila nĩ Saitani akĩrĩ mũndũ. Ndinarega no nĩ wega woka TV-inĩ ta Kĩrĩrĩmbĩ ũkera andũ embrace rĩrĩa mathiĩ Gĩthumo metaga daughters of Raila. Na inyuĩ mwĩtaga ciana cia Ruto kana ciao? No. You have to withdraw that one. Nĩkĩo ũkuona rĩrĩa maratwarithia maũndũ mao kũrĩa BBI Gacũrĩ. Kai BBI ya Raila. Maũndũ macio wakiri nĩ ũkũreka njarie. Maũndũ macio ũngĩramenjeire wega nĩ ũkuona nĩ marahanana mũno na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria NASA. Tondũ ndũngĩũka uge nĩ ũreciria andũ a Kenya na nĩ ũreciria atumia a Kenya, no mendekithia tondũ nĩ ndĩrathomire wega mũno tondũ nĩ mapostĩtwo nĩ mwarĩrĩria wao we gavana wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, na kaũndũ ka mbere karĩa maugire marenda tũkiriĩti itĩ nyingĩ cia wadosi haha igũrũ na atihete nginya marĩtwa, akiuga nĩ kũrendekana gũtuĩke na president na mũnini wake na tuongerere prime minister na nini akerĩ, na niĩ ngona ngĩcirĩria ta mũndũ wa Kenya, mũndũ mũciare nĩ mũtumia na mũndũ ũreranĩirio na airĩtu na atumia, ndirona ũhoro wa kwaremia mĩeke ya itonga nini haha igũrũ ta arĩa atumia a Kenya ũrateithia. No ningĩ he point ya raise na nĩ ngwenda kũmũunga mbaru njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ tũrarĩria wa presidential system kana parliamentary system na njĩra nguhĩ kũrehe na Gĩkũyũ nĩ kuga kana nĩ ithuĩ tũrĩthuragĩra mũikia kura wa Kenya agethurĩra mũtongoria wake ĩrĩa ĩtagwo na Gĩthũngũ universal suffrage, kana tũgathura atongoria magathiĩ mbunge magathura mũtongoria. Na niĩ harĩa njikarĩte ngauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio merĩ gũtirĩ mũru. Wa mbere gũthura mũtongoria tũthuraga nĩ mwega makĩria, no ningĩ
ta bururi tondu tutire turakemenya referendum ikurehe ciuria iriku ta bururi tungiuga tuguthie parliamentary system kana riria mubunge athurwo agathie agathura mutongoria ucio ungi wa thirikari ni sawa no ni twambie baranginyo ni kihoto ni kiriku mweshimiwa wa Kiharu Ndindi Nyoro ararugamirira aikia kura 114 mubunge ungi wa kuria Mandera kana North Eastern aragomurugamirira aikia kura 10,000 twike maundu meri either onyitania constituency icio si reflect na mbere ya Kiharu kana tugithie guthura mutongoria tuguthura kuria bunge uyu wina andu 14,000 nengera kura 10 tondu ni andu matongoragio na kuria andu marehaga argument makauga kuria warie goria wa constituency twirika githurano mwaka wa 2017 kuri kura yaikirio kiigwa ni kilomita ciaikio kura ni mundu wathiaga akaruta kibandi gutire kilomita yarire raini na gutire ngamira yarire raini koguo agikorwo ni muikia kura woikagia no nginya tuthie hau na ithuĩ tumurugamirire no riu ngihinga debate eno uhoro wa gucenjia gatiba ni wega turore holistically thiine wa thi watho ukoragwo ho ni undu wake gwe kindu gitagwo rule of law rule of law ni ria waiga mawatho magatongoria andu no ninge gwe kindu gitagwo rule by law ni tengikoragwo kuria China ati we wi mundu wa China kana wi muikari wa itura riu kana bururi ucio ona ni thirikari ikuheaga tari privilege gukorwo wina right ciaku koguo tuoyage watho tari kindu gia gututongoria guikarania wega na ti kindu turitindaga o hindi tugaikara thi tugaspendi mbeca cia bururi tugaikaraga tugicenjagia na nituthomehe mabururi ma ta US tutanathoma ri ndaigua waiga rule of law na rule by law riu nake Karo wa nyina wa Besi aranja riu arenda kwamba tuikirie by rule by law ega tiru ni rule of law ni arega tondu ndiramuthikiriria nyambe tuthie rule by law tombe tuikirie hanini tucoke nigetha tuthii na mbere.